Nĩ kĩũngano kĩrĩa kĩrarehete hamwe makiria ma maabitha 30 a ugima wa mwiri kuuma kaunti ikumi itanya inene arĩ kũmathomithia ũrĩa mangĩambĩrĩria ikiro cia ugima wa mwiri kaunti-ini ciao. Kũringana na mwarimu mũnene thukuru-inĩ ũyũ ũrĩa ũrũgamĩrĩire ugima wa mwiri, mũtaratara ũyũ nĩ ũgũteithĩrĩria maabitha a ugima wa mwiri kaunti-ini itiganĩte nĩguo kũmenya maingĩ megiĩ ugima wa mwiri na oho gũtaũkwo wega kũrĩa mangĩkorwo na nganja. The thrust of this training is actually these products that are GIS-based products. Oho wili ni augĩte mathomo maya no magũkorwo makĩhũrana na kuongerereka gwa ciĩko cia urigitani ũtarĩ mũkinyanĩru ũrĩa ũkoretwo ũkĩonekana thibitarĩ-inĩ itiganĩte. Kwa ihinda rĩrĩ maabitha arĩa marĩkĩtie kwamũkĩra mathomo maya nĩ maugĩte nĩ magunĩkĩte na gĩkĩro kĩnene. Ngiribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjũgũ wa Wachira.